Wendo wa Bwana umenilinda. Okay. It's one of my favorites. Yes. No ni njugaga atiriri. Gutiri hinda Ngai ekurakarukwo na gutiri hingo ekohonia thi. Tutangitikira gucenjia migendere na mithiire itu. Ithuĩ na ithuĩ riu. Utangitikira gutigana na mehia. Tondu na mahinda maria mari ma tene ona hinda Ngai arutagirwo magongona ni ciana cia Isiraeli. Marikia kumwehia macokanagirira meta ruriri. Makahera ti kuhera individually mugacokanira mwita ruriri mukahera wanyita nake ari iguru akaigua tha nake iguru akaigua tha riu maundu maya mangi mothe riu tureka ri Ngai ndegutiga kurakara Ngai no eguthie na mbere na kurakara and let me tell you one thing kwira tiriri in fact udura ugenagia ni system ya Ngai uri rutaga wira system ya Ngai is very automatic very automatic gutiri maundu Ngai ate thiku ici atindaga ate ake intervene his system ikoragwo very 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 automatic irutaga wira uria kwagiriire irutaga wira uria kwagiriire na tari uthatha ta ici ri gwe kaundu kahuthu ri ungigurukia haha tukiruta wira nawe ri itiguo wegorokia tu oguo na marakara maku uhure ruhi jaguo rugwika atia especially twi haha twi haha uhure ruhi wagirwo ni gukira uthie na mbere na wira wambe ume onea urire nyambe ume onea ndire njoke njike atia Oke nuria hindi ukihura maithori uthikiririo ndahurwo wanyathi ondo rwambica rwi mwiri wanyathi ondo wa ngutha kuma hau njike atia warikia wira ndugukihanga let me tell you ni undu wa uru ucio ungikorwo unjikite niko igwa ndakwira atiri warikia kuhura ruhiri kiru kia mbere je gukwambata kuria iguru kwa HR ndimere atiriri mundu muranengeria na mundu urokire mundu ndatigirwo ne kata ne ahura ngi ne ahura ruhi witwo njuri atiriri kana ndirenda ku prefer kindu gitagwo charges no anyita nguri heriu njwendera guthitanga no anyita thigari cikoragwo haha rugongori ikugire no anyita tupatane kotini wanyita ni undu wa uru ucio wikite atia deka weka is the same by the way reke guteithie ngure is the same uguo no guo maundu ma operataga ona thino let me tell you uguthie kwa mundu uiye wanyita wanyitwo uhurwo na mahiga uragwo etagwo consequences ya undu ucio reka for every reaction for every action there's a reaction wanyita that's how the world operates wanyita that's how the world operates ogwo niguo gukoragwo by the way thiini wa uru othe utengeranagia naguo no kahingithia ni hari consequences cia uru uriku ucio no nginya korwo tondu twerirwo atiriri mundu agethaga kiria ahandaga it's as simple as that na njira nguhini ati ndungihanda mbembe ucoke ujukagethe maembe utithiaga oguo otherwise bururi wakwa nyuhana atia gwitu gutire na kauru no riua ri kundu guothe twakiwa mawono ni imera na mahinda maria tugaga ni mamwene nyaga no ni roneka mbura iri iguru na mbura ni kura ona kau kanini karaurire ri terere ugithundukite biu na ni hega hau kwa saru haria njikaraga ri uthundukite nginya mirango-ini ya nyumba oikaraga ha oikara ha uthirukite nginya mirango-ini ya nyumba tuthie na mbere oikara na mumathai witagwo ria Sagida wa guku nducio njiraga ati mimi najua natokanga kwa Manyata ona haria njikaraga no tamo kamuria atiriri akajira no gauka kajira gaura kajira atiriri Saimo sisi hapana oganga wewe naona hapa kila siku nakuja na nguo mpya na marashi sisi hapana oganga hebu kenu muno no geko kio nikio kimuhe arugari ngirikwa thego kora nguo ngura kiria ri ngura terere ri kari kuguko acomoka no matura me guku macigirira ma Nairobi niguo yaro maikaga kundu fani he mundu toruta wira nake mahinda mari ma tene na ni toimagaragio ni ngari ura mundu maimagaragio ni ngari taru guku maruta wira utuku yaro matitwara go estate ni ngari kamutwara nginya riu kure mundu ikaraga haria ikaraga ri ni twatonya tugatonyaga toima main road twatonya gatwira atiriri nisukisieni hapa munimulikie tamo mulikagira tugatiga kumuona ngari ndengithie kana ndengithie kuria thia
ona ndangĩenda mũmenye kũrĩa arathiĩ tũtiĩ kũrĩa thia twamũmũrĩkagĩra ũguo ũkamũmũrĩkĩra agathiĩ rĩu mũgatiga kũmuona na matawa ũkaigua ndereba iga atĩrĩrĩ huyo ni kama amefika hapo pengine atajipanga rĩu kũrĩa andũ maikaraga rĩ rĩu mũndũ wĩtagwo ũrĩa etagwo atĩa MC wa gũkũ ratũrie kũrĩa maikara nĩ marĩagwo nĩ nyamũ ici ĩtagwo ngĩrĩa hiti wa Gĩtoero MC Gĩtoero Gĩtoero kũrĩa akungagĩra rĩ wĩteithie rĩ anjĩrĩ handũ akungaga nginya waya na nĩ kũinũka arainũka akunga waya wandetagĩrĩra atĩ ahingũrĩrwo gĩti ĩno arangungĩra kwenda nĩgetha tuĩkanĩrie kuo niĩ ndĩkĩrĩ kũrũ ndaikaraga nyũmba rĩ yarĩ kanitha ĩgacoka ĩkaganio na gatagatĩ na mabati no mwene nyũmba landlord rĩ mabati nĩ kũrogota arogotete ũguo nginya wĩ gwaku rĩ nĩ wonaga neighbor rĩu wambire gwĩkĩra gĩkathĩti hau gatagatĩ ũtige kuona neighbor ona ũngĩendire kũhoya cumbĩ weheragia kĩratathi ya kũnengereria tumetoka mbali wacha nikwambie tumetoka mbali andũ magĩkwĩrethera makwĩre kũrĩa ti gũgũraria ũhoro atĩ wa terere rĩ mũndũ wĩ Nairobi ĩno akwĩre harĩa ambĩrĩirie rĩ na rĩngĩ arakũhe ũhoro wa Nairobi ndĩrakũhe ũhoro wa kũndũ kũngĩ kwa mũndũ wakwĩra atĩrĩ niĩ ndĩ Nairobi ũguo nambire gũikara kũrĩa gwĩtagwo Rakizama kũrĩa ndaikara kũu nĩkuo ndambĩrĩirie na nĩ nguaga atĩrĩrĩ niĩ kũndũ kũu kĩndũ kĩa mbere ndathire nyũmba ĩyo ndaingĩra oro ũguo rĩ nĩyo ndarigirwo aikaragwo nũ tondũ nyũmba ĩyo rĩ yandĩkĩtwo maandĩko mangĩ ma Gĩcaina na maandĩkĩtwo na rangi ũtamenya nĩ ũrĩkũ atĩrĩrĩ ũgĩcoka ũgĩthiĩ atĩa niĩ hĩndĩ ĩmwe ndongeraga ũtukũ ndahingũria maitho rĩ kuona namba icio nĩ irathomeka ũkamũria atĩrĩrĩ ciandĩkĩtwo atĩa waciona ũtukũ acithoma kaigua kwĩ atĩrĩrĩ rĩu ĩmwe yarĩ thimo yandĩkĩtwo kamũikia koyaga ndĩrĩ ũrĩa nĩwaikara ndinoka gũkũ Nairobi oro ũguo nambire gũikara handũ hetagwo Huruma nyũmba twetaga cia cũcũ nĩ twaikaraga na nĩkoragwo na mbũri anjĩtaga Mũi Saimo ndahota ngua rĩtwa Mani Saimo anjĩtaga Mũi Saimo arĩa magana manana rĩu rĩ thikũ ta igĩrĩ rĩ ũgĩũka Mĩici ĩkĩiya mbũri na hau rũgongo ajita rĩu rĩ cũcũ ciangenagia mũno na mwathani ta ũrĩa ahurũkire amũige handũ hega mũthenya ũmwe nyumĩrĩte rĩ wĩra rĩ ndainũka rĩa ndainũkire rĩ kwarĩ Saturday na ndiĩ kũndũ ndathiaga ndaikarĩte oro hau ngona cũcũ ahũra mbũri waja Mũi Saimo amũthĩ woka tene atĩa amũthĩ woka tene atĩa yũkire tene mũno atĩ harĩa rũgongo kwa nyina anja ici rĩ kwaiya gũkĩiywo mbũri rĩu ndenda tũikaraga ndenda gũkĩmemia tũtikara nyũmba ĩno na kĩmemia ikara nyũmba ĩno kĩnja atĩ tondũ nĩ nyũmba ĩna hinya rĩ niĩ ndigwenda gũtunywo mbũri woe mbũri ithatũ na kĩmemia we hinya ũraraga nacio arĩ mũcori ũcio rĩ ekaga atĩrĩrĩ reke ngwĩre hii maisha ni mzuri sana rona ta rĩu ũmũthĩ na ithe ti mweri igĩrĩ kwĩ mweri igĩrĩ na nĩ magana manana macio nĩ magaga kwĩ mweri igĩrĩ rĩ ũmũthĩ kwĩ mweri igĩrĩ akorwo wĩgwĩtia mbeca cia mweri ũyũ rĩu tũrĩ rĩu nĩ ũtaikarĩte ũrĩa ũngĩ wa mweri wena nĩ ciakorwo wĩgwĩtia nĩ arĩ cia mweri ũyũ nĩ arĩa tondũ cia mweri arĩire 26 agũthingataga nginya mũne okakwĩra Mũi Saimo rĩu we mwĩna kĩmemia rĩ maigĩra mũkũraga cũcũ na ng'aragu maigĩra mũkũraga cũcũ na ng'aragu arenda tĩri ũkamũria cũcũ tũragĩkũra anake na kwanja ndona nĩ kũruga ũkũrugaga atĩ ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ mũtakinete kĩndũ ciana ciakwa mũtinete ona gatwe mũtinete ũkamwĩra atĩrĩrĩ cũcũ ũmũthĩ akĩrĩ mweri 26 kana mweri 22 cũcũ ũmũthĩ akĩrĩ mweri 22 rĩu akwĩra atĩrĩ thĩ ndingĩmenya ingĩhurukio nĩ mwathani rĩ atĩ mũnengeretwo indo twakwa nĩ ndĩigĩre ndĩyage tene nĩ tene rĩu cio ararĩia cia mweri ũrĩkũ arĩia cia wetatũ arĩia cia wetatũ
Withanĩtie mũno akoragwo e sawa nĩagũkĩragia nginya gũtaha maĩ make kana maku maku akũringa hingĩro kaigua agĩtana Mũcaimo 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 nĩkĩ mathĩ ũkĩra nĩ kwĩna kĩ maĩ nĩ moka nĩkataha kĩroko ngaigua kĩroko ngaigua ũkĩnja ndũrĩ maĩ njũkĩre cũcũ okĩra that was my first stage ngiuma hau ngĩthamĩra kũndũ gwetagwo Baba Dogo ni na hendo wokĩra ũkaigua kũnungĩte bũrũri ũcio wothe ũranunga thwiti nĩkĩ nĩ kĩganda kĩarĩ hau gĩtagwo aka gĩa KSR aka kĩa andũ ndakĩmenya okĩra rũcinĩ ũkaigua kũnungĩte wega mũno kũranunga thwiti guothe ũgakena tondũ hĩndĩ ĩno ĩngĩ kũnunga iũndũ bani hĩndĩ kũranunga thwiti ũkaigua wega gwĩre andũ maumaga kũraihu ũnakuo-rĩ thĩna ũrĩa ndarĩrĩire kũu nĩ ũrĩa itarĩ ndarĩ toguo mũrĩ gacaki ndandethambaga kũu mũndũ ethambaga na maĩ ma gĩkombe eni ũgĩkamenya kũrĩa gĩthiaga na mbere-rĩ maĩ nĩ mokaga once in a week wanyita once in a week magoka rĩu we-rĩ tondũ wĩ chari-rĩ wena githĩ to gũgĩkomera waigua inegene kũu tondũ nĩ njaruo ciarĩ kuo nyingĩ-rĩ na ndũraigua gĩkĩrĩa-rĩ nĩũramenya nĩ maĩ irataha ndũramenya kana nĩ maĩ irataha Omera pio dukam gwĩre amukeni wetha mũrata waku ĩrĩ ndethete my friend wethagwo Mwangi ngekĩra mĩtũngi ya maĩ tũgathiĩ gwetha maĩ wathiĩ gwetha ũkahũra mĩtũngi ya maĩ buti ya ngari yake na gĩtĩ gĩkĩ kĩa haha thutha kahũra mĩtũngi wega nĩgakua wega nĩgakuĩte kĩndũ mĩtũngi ta 15 rĩu tondũ ndĩkĩrĩ o wika-rĩ mũtũngi ũmwe ngũkũhũthĩra thikũ igĩrĩ ĩni wĩthambĩte ũkahũra nguo na ũgathambia indo ũkahũthĩra 2 days ngĩrĩ kahĩ kogi nĩ gũthima tondũ maĩ marĩa megũkamũra nguo nĩmo gwĩthamba namo gwĩre andũ mangĩkũhe rũgano mũndũ akwĩre atĩrĩrĩ burotire ndaikaraga na ũrĩa onire na maũndũ marĩa acemanirie namo gwetagwo gũcũnwo nĩ ini na mbeca icio no ciagaga icio cia cũcũ andũ akinya ũkamwĩra cũcũ ndigithia rĩu ndigithia nĩ tũgĩikara nyũmba ĩmwe andũ 5 na twarĩhaga 500 na nĩtwaga igana nĩrĩkwaga tondũ rĩrĩa wĩna rĩaku-rĩ niĩ ndirĩ exactly rĩkwaga tu by the way nake yarĩ o ya cũcũ ũcio nake okĩra rũcinĩ tene agatinda akĩhata hau nja nginya mũrĩ ũkĩra my friend yoka gũkũ Nairobi ũguo-rĩ ũcio nĩndakomborire nyũmba nona ngurogoni ĩtagwo ngurogoni rĩu mwena ũrĩa wa kĩanda kũrĩa kĩanda biũ kũrigania hakuhĩ na rũĩ kũu gwĩ kũndũ gũkoragwo na nyũmba cia toro njake indo ciarĩhagio ngaciringi 30 gũkoma nyũmba njake nĩ nyũmba njake ĩna kĩhingo hatirĩ na kĩhingo to rumu ta icio na cio cia kĩrĩa to rumu ta icio cia gendi nyũmba cia gendi okaga gakombora kũu ciarĩ kĩndũ 50 ciringi 50 hau ũguo kũrara kĩndũ 50 150 I remember 150 it was around 150 shillings na we wika kama mũrĩ aingĩ ũkũheo nyũmba yaku no anjĩrie mũtĩ mũthenya ũrĩa acomokire kũu kĩrĩa kĩa mũcomorire ndarĩera mũndũ tondũ nani ndanjĩrire naoka Nairobi gwĩre andũ maũndũ marĩa moneire gũkũ andũ rĩakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndoka rita rĩa mbere-rĩ ndiakĩambire gũikara harĩa Gĩkũyũ kũndokire ngĩkombora kwa mũthuri wĩ hau niĩ kũu ndianinire mĩeri 2 kamũria nĩkĩ mũthuri ũcio ti mũrui nĩkĩ ĩrĩa ĩtarĩ mũndũ athamĩra ĩyo nĩkĩ naũcoka atinde akĩhũra mabati kũu na mateke mũthigi ona toro mamũria akamwĩra mũndũ agake ciake ũguo andũ atũrĩku takĩ
Ora aratirwo ni muturiku taki. O mwathie kwaria okarwa makona nyito. Akwira atiriri, ngokoragia atiriri mungai. Nwe mbei ya ibati. Yake menya itaragiaka. Ndraka. Uko neni ngiakite. Ko jugo ire thogua gwakire. Endire thogu. Orojo ra koruma. Dera koruma. Hawa nataka kiboria kiuria kiki. Wako atakangi mchezo. Atienda ithako by the way. Aroka kuwa ndani nyumba nani cia mabati. Ni athama gwake na athama na mukondoro. Oka meo vacant. Atina kuwa ke ora mabati na arerio mukomagithia toro. Ndataragwo. Mandiro ndu kwaja. Amenya kwaja ukiko ni mugianaga. Kuri harenti. Ambeka gacua no athie. Na mutia ati bare onene. Ya heho. Kavara kanini ugakonduo. Muthia ri. Ukona weherie ndikwenda kethie. Ukona ehedi ndikwenda horo ucio. Waja nisonge. Nira mutindekanire nake. Ukonaganagia ria wina ageni. Eni. Ukonaganagia ria wina ageni. Ago ataimire mwanake. Iwe rothi. Aitaima mwanake ndarihite rent. Mwanake akigirira ngimariko. Jiko-ini. Anyita. Auja. Nyumba thiini. Kigira ngimariko. Akwĩcia ndio kana nĩ arugĩte nginya mboga. Arugĩte nginya mboga. We no gakima rĩu aikũrũkie. Rĩu nĩ gakima. Nĩgetha ikare thĩ atĩa. Arĩ. Kwa mũtino kana kwa mũnyaka rĩ. Boy ĩngĩ Freddy ũyũ rĩ agĩũka akĩmwĩta. Magĩcomoka makiuma ngĩ. Nja ya gate. Landlord nake agĩtonya kwa mwanake. Akaya ngima na nyeni akĩingĩria gwake. Akĩingĩria. Oi. No nginya ũgĩthama. Ndũngĩingĩra kwa landlord gwetha. Ndũngĩingĩra kwa landlord gwetha. Ndũngĩingĩra no mwanake ũcio nĩaigaga atĩrĩrĩ. Acothia mwanya-inĩ rĩ. Ĩtondũ acothia kwa landlord mwanya-inĩ. Aparigwo nĩkĩ gĩathiĩ rĩ. Tondũ athire agĩcũthagia o nyũmba. Gũkĩrora mũtaranda-inĩ ũcio. No nĩ acokire agĩcũthia kwa landlord. Wanyita. Acothia kwa landlord rĩ. Nĩonire ngima ĩyo na nyeni ciĩ metha-inĩ landlord akĩrĩa. Na nĩ ndũngĩthi kuga ngima nĩ yaku. Ũgĩkiuga nyeni ici nĩ ciakwa. Wacha ũhũrĩre landlord ũtarĩhĩte. Na ndũmũrĩhĩte. Wamwĩra nĩ rũgano rũrĩkũ ũramũhe. Asante sana.